Nitoguo wataririe ni ati gukinyiria ihinda riri andu anana nio mekiritwo mukonde gukorwo matete mioyo yao thutha wa ngari iria iramakuite gukuruhana mutino-ini wa barabara uria urahanikire hwai wa ira na gukinyiria riu ni ati muingi wa guku ni wiyumiritie kwambia guteta ni gukorwo barabara ino ndiri gwa kugererwo na maguru orondo umwe ni na ithioro nyingi undu ngari kana mutwarithia wa ngari angikorwo ari henya-ini ihinda ria gukorwo agitabania kana gwikika mutino rikuhiriirie o haha murango-ini ari ha nio ciracemanirie ngwiciria ire uyu Nissan no kuraroragira mutaro-ini uriku mutaro-ini ucio uguo niguo ndironire urokora hana ati ndakora ngari mutaro ona ni guthinjagwo andu marutagwo Nissan-ini na power show ni turamuonete haria rugongo aragerete wrong side aragerete mwena uriku uyu riu ndereva wa Nissan ri no arageragia kuika hatia kumurira araima mwena uria oke mwena uyu aramukora ndereva ratuire ni kumukora aramukorire no riu ri aracaria uria angeria gusave andu araremwo aguthongani ni kumbukera ombukire no neragwire mwena uriku so ona ngirageririe kuhonokia andu ndangirahotire no ndereva ni aroimire na aramara kihotire kurutwo thutha ucio ritia andu thuru turagicaria ngari uria andu megutwarwo thibitari Etagwo Joseph Maina Ndua kuma itura riri ria Ngewa Ward ni na andu kama kawaida tondu irakoretwo ya kuwa thi kwa Maiko na kuma kwa Maiko nginya ni kindu kilomita 2 iracokera okerarugama kabarabara kehaga kuingira kia Bururu na kuma kabarabara irarugamite ga kia Bururu ni ta mita 60 kuringana na atongoria guku marauga ati tiria mbere gukorwo magiteta ni undu wa barabara ino kwaga bumps orondo na kwaga ifao cia kuonaniriria na kwerethera ndereba uria barabara ino ihana na koguo kwa ihinda riri makendekithia korwo no maiguirwo makaya mao marwa maria mandikite wabici ngurani macokio na kuringana nao makauga riu ni mambia gutara ndagika na mathaa iria mahete honge iria cikurahanite na uthondeki na uramati wa barabara niguo makorwo magikirirwo bumps rondo mwe na makorwo magithondekerwo bara ino no mothe makauga korwo mwene kandarathi no acoke wira-ini wake niguo arikiririe wira wake nigetha metikire gutwikirira maruri barabara-ini ino nigetha kuria gwikona gukamenyeka na makurure bara nigetha ngari ona ngikoi na matawa moru ndereva kahota kuona raini na ningiona ni kuri mathina mangi ma barabara ino to kuria kwagire ukona bumps gutire Tony Charles Kangethe Gitau, member of the county assembly Ngewa Ward. Bumps na lamps na signboards koguo kwa ihinda riri kiria turamuoria barabara ino twamahe maximum wiki 2 tondu maraturire contractor ni ararihirwo niguo turerirwo ira confirmation ile ndina kuma kwa engineer Joan resident engineer na Michael maratwira contractor ni murihe na ni eguka gwikira bump koguo at most tumahe wiki 2 mekire bump sisi na mekire signboards na mamake barabara ino otherwise gutire hindi turite ya mioyo riu muthu ni twate mioyo 8 haria iyo muthu ni akuire haria pori tutininete mwaka ni iboyo haha accident ya happen maitu uyu wa guku ona ndaninete mwaka kuma guthirwo haha kugo barabara ino thina ria tukoretwo naguo ni munene muno riu gugikinyiria riu ni ati family 8 nicio ire na maithori ni undu wa gute endo ao nao angi 7 marahonia nguraro thibitari-ini tiganite thibitari-ini wa Kiambu Githunguri orondo mwe na thibitari wa Ruiru na guo muingi wa guku ugetereire ikinya riria rigukinyukio niguo kunyihanyihia mitino barabara-ini no iria yumite Ruiru ikahitukira kwa Maiko igathie Githunguri na kurikirira itura-ini ria Nyambari Rari kaunti-ini ya Kiambu handu-ini ha Inooro TV kuma guku ni kwa Maiko Githunguri kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.